Thutha wa waki wa kiharo gĩa Karato Stadium gũkwama kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 5, rĩu wakio nĩ ũrĩkĩtie gũcokereria na thing'ana kũrĩa rĩu mwene kandarathi anjĩtie kũgita kĩharo gĩkĩ kũrĩkia mawĩra ma thitima na ma gwĩkĩra mĩberethi ya gũte maĩ. Benson Njenga ũrĩa ũrũgamĩrĩire waki ũyũ augĩte atĩ wabici cia athaki gũcenjeria nguo, wabici cia marefari, cioro na bafu nĩ cirĩkĩtie gũthondekwo kũringana na gĩkĩro gĩa kĩharo gĩkĩ. Kwĩna wabici cia marefari, kwĩna change room cia athaki na nginya ona wabici cia managers arĩa marĩkoragwo marĩ gũkũ makimanage kĩharo. Kĩharo gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ na ũhoti wa kũiganĩra macambĩki 4,000 nĩ kĩrĩkanĩte nĩ gĩgũkorwo kĩrĩ ũteithio mũnene harĩ kũnora taranda cia mbeũ njĩthĩ matũũra-inĩ na kũraya na Gatũndũ ya mũhuro ta ũrĩa Chege wa Gĩtaũ aratarĩria. Rĩu akorwo nĩ tũrathita ĩno mbaũ rũciũ igakorwo cirĩkĩtie kũigĩrĩrwo, koguo anytime nĩ kĩharo gĩkĩ by mweri wa 7 toguo manager akorwo akumwĩra nĩ gĩgũkorwo gĩkĩrĩka. Anake na airĩtu kuma mwena ũyũ oho makĩrĩkana nĩ megũkorwo na mweke wa mwanya wa gũthoma kuma kũrĩ ngũthi iria cirĩkinyagia mwena ũyũ kuongerera wathi wacio. Na hĩndĩ ĩrĩa kũrokagwo training ya timu cia mahenya cia mũbira, andũ a youth ya gũkũ nĩ rĩũkaga kũrutwo that training kana kũrorera athaki kana acio moka gwĩ train. Koguo nĩ marĩhota gũkorwo makĩbenefit. Na rĩrĩ waki wa kĩharo gĩkĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, mbeũ njĩthĩ, athuri na atumia makĩria ma 100 kuma Gatũndũ ya mũhuro nĩo marĩkĩtie kũunĩka na mĩeke ya mawĩra. Anake aitũ matinyua njohi, akiuma haha nĩ mũnogu, koguo auma haha gũthiĩ thambe ahũre nguo, gũtirĩ kũrandaranda rĩu mũndũ nĩona ha gũtinda na akĩona kĩndũ gĩa gwĩbos kĩndũ gĩa kũhe ciana. Thutha wa waki wa kĩharo gĩkĩ gũkorwo ũkuamĩte kwa makĩria ma mĩaka 5, rĩu marũri mothe nĩ moneku atĩ kĩharo gĩkĩ wakio nĩ kũrĩka ũrarĩka na gĩkorwo gĩgĩteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kũnora taranda gũkũ mwena wa Gatũndũ ya mũhuro. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ gĩa Karato Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.